Namba ya ndigiri gũkũ bũrũri-inĩ ĩkoretwo ĩgĩcoka thĩ kuona ũrĩa irathĩnjwo tiguo iraciarana, na kũringana na ikundi iria citetagĩra ihoto cia nyamũ gũkũ bũrũri-inĩ, namba ya ndigiri ĩcokete thĩ kumana na thũgũrĩ wa njũa ciacio iria iratũma cithĩnjwo hatarĩ mũbango. Lakini ukiangalia kwa jinsi ya kuzaa, tunasema punda walipungua takriban punda 1 milioni kwa muda wa miaka 10. Lakini sasa baada ya hivi vichinjio kusitishwa, wizi huu wa punda na uchinjaji wa punda kwenye vichaka unakuwa facilitated so much, na kwamba hawa cartels wamepewa barua na serikali kuuza ngozi. Ngozi ya punda itatoka wapi kama punda hawataibiwa wafe? Gũkinyĩria rĩu gũtirĩ na ũtaaramu wa gĩcayanci wa gũciarithania ndigiri, ũguo rĩtana nĩ kũmenyerera ndigiri iria citigarĩte nĩguo itikahuke, nayo thirikari ĩhinge thũgũrĩ wa njũa iria irendio nja wa bũrũri. AI ya punda hamna kwenye dunia yote. Ile semen ya punda ile ukiweza kuipitisha processing kama ya ng'ombe inakufa yote. Kwa hivyo dunia haina jinsi ya kuzalisha punda kwa wingi. Koguo rĩ, kũngĩhotekeka ona ũhoro ũcio wa njũa, tondũ ikĩgeragĩra onokorwo cithiaga nja wa bũrũri kũringana na ũrĩa tũkĩiguaga, tondũ ithuĩ tũtikĩũĩ ũhoro wa ũhũthĩri wa njũa cia ndigiri kũu cithiaga kũgera cigeragĩra gũkũ tũrĩ. Koguo rĩ, korwo no gwĩkĩrwo watho na njũa icio itige kwendio rĩ, at least no gũkorwo kwĩna ndigiri ĩno no ĩhonokio. Itũra rĩa Ndeia kaunti-inĩ ya Kiambu nĩrĩo rĩtuĩkĩte itĩmĩro rĩa athĩnji a ndigiri, kũrĩa marahũthĩra mũtambũrũko wa wariĩ na werũ wa gĩthaka na mĩtitũ gũtabania ũthĩnji wa ndigiri, kũrĩa hamwe na rũa nyama ciacio irenderio Akenya itarĩ thime na matekũmenya. Gũtirĩ watho ũretĩkĩria ithĩnjwo. Kerĩ, ũhoro ũcio wa gũkorwo no gũgĩkorwo na mĩrimũ thĩinĩ wa nyama icio marathĩnja, mathĩnjaga nyama, makendia nyama itarĩ ndore nĩ ndagĩtarĩ, ũcio no watho ũngĩtũma tũmathitange. Ona ũhoro ũcio wa gũthũkia environment, tondũ rĩu kũrĩa mathĩnjagĩra ti kũndũ kũngĩikarĩka, nĩ kũndũ mathũkĩtie mũno mĩgũnda yene, ona gĩko gĩgagĩkorwo gĩ kĩingĩ mũno. Koguo kwĩna mawatho maingĩ mũno mangĩhota gũtũma tũkorwo tũkĩmathitanga. Ũthĩnji ũyũ wa ndigiri gĩthaka-inĩ ũkĩiga hatĩka-inĩ ndigiri iria ihũthagĩrwo nĩ arĩmi gũkũ, kuona hamwe na iria athĩnji aya magũraga na gũthĩnja kũrĩ iraiywo na gũtiga arĩmi makĩherithĩka. Kuna watu walikuwa na punda na saa hii hawana punda sababu imeibiwa. Hata kila boma watu wanataka punda, lakini hawa kuifanya nini, kuileta kwa sababu itaibiwa. We have put up measures to make sure that this vice is eradicated. However, sometimes it's so discouraging that we have done the arrest, we have the culprits, and the following day they are walking free, and in the evening they are enjoying their drink. So that's why we feel that it's important again that the laws can be revisited and enacted on this one. Maybe some were done as far back 1960s. Rĩu bũrũri ũrecũrania ciĩgiĩ ndigiri ũmũthĩ, rĩtana nĩ kũmĩhurũkia kuma wĩra mũingĩ ũrĩa ĩrutaga nĩguo ĩhote gwĩcokanĩrĩria na kũhota kuoha nda na gweterera kwa ihinda rĩa mwaka mũgima nĩguo ĩciare na kuongerera namba ya ndigiri gũkũ bũrũri-inĩ. So it takes a long, long, long time to multiply these animals. And therefore, illegal slaughter will finish these animals. When these animals are finished, lots of the livelihoods of the people who are working with these animals will get shattered. Namba ya ndigiri gũkũ bũrũri-inĩ ĩkoretwo ĩgĩcoka thĩ kumana na athĩnji arĩa maragũra ndigiri ici na gũthĩnja nĩguo kwendia njũa ciacio nja ya bũrũri, na kũringana na ateteri a ihoto cia nyamũ gũkũ bũrũri-inĩ, marauga atĩ ndigiri ici itirĩ ũndũ ũngĩ ingĩciarithanio naguo wa kĩrĩu, na kuoguo no nginyagia ikũgitĩrwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Rwambũri, Ndeia, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.